hena riri he kaundu kara happen muthenya wa ira na ndereciria ni ukonete no gakaigua. I have seen it and I have heard it loud and clear. Giko very unfortunate kire kikire kuria kanitha wa Anglican kuria Witima Uthaya. Heavily unfortunate. Is quite unfortunate ta bururi ati ni tukinyete hau. Very sad. Mbere tukamba tukagira kanitha gitio. Orumo no na kanitha wa Mwathani, kanitha wa Ngai. It is very unfortunate. Yes. Kunyarara kanitha to that extent ati riu ginya bara. Yes. Bara na ndukurano cia guteti iratwarwo kanitha-ini. Ginya opening fire. Imagine tear gas cigaikio kanitha-ini na ginya rithathi live ammunition ikahurwo kanitha-ini ni giko gia thoni muno kundu kwina ginya ciana atumia akuru athuri akuru na andu megokite maharirie ngoro ciao guthathaiya Ngai ni giko gia thoni muno. It is gifati gukumithio with the strongest terms possible. Oh yes. Ati andu innocent banathiite kanitha-ini kuhoya na gucokia ngatho. Absolutely. Marakorio bara. Yes. Cia andu me macindano-ini mao ma giciaca. In the name of politics. Yes. Yes. Nigikoge is very unfortunate. Nigikoge atho nigifati gukumithio by anyone with the strongest words possible tondu riri die kandu waigwa mucingo kirathukio hakuwe na toni ndanaigwa. It is not pleasant. Tika undu kega. Riu multiple gunshots ciana ci hau. It is even traumatic. No, it is very traumatizing. Yes. He ciana ciana fabatie vaikario thi marorwo mathikiririo kana mena trauma na ni kaundu kangi affect mwana ihinda iraya tukiona tari kaundu kanini ona andu akuru amwe makoro ginya ina mena conditions itigaine. That was just wrong. It is very wrong. Ati rithathi irahurwo kanitha-ini. Yes, in broad daylight. Na tear gas. You see, kanitha ruo kinyete handu uronwo like it's like a maitho-ini mao ri it's like a market of madmen. Yes. Nitagiathi kana kiwanja uguo you do whatever you want. Because tell us why undu tocio ndukawa igua muthigiti. You will never hear of that in the mosque. Kana temple ici cio hin. You will never hear. Ni uru muno. Kai kanitha wa Mwathani naguo kiagitwo atia ati you do anything ona thithi. Angikorwo mundu ndangikona na thithi gwika giko ta kiu kanitha-ini ri. Akiri na guku nja ni ngero riku atangigera. Atungatiria Ngai mena nginya matonyo. Maumage mora atiri nigiko kiranjonorire muno nie ta mundu na mundu wothe gukiumete gitaru gia central no ugaconoka. It is very concerning. Very. It's very good. Na tirita ria mbere kiundu kiu giekika. Actually na tiria keri. Riu girire cokiria I think kindu rita ria katano if I'm not wrong. Ira ni ngiri uri. If it goes on with that trend it means it only gets worse. Actually it is getting worse by the day. Tondu ira turona nginya mundu wina mucingarathi akihuragiriria ngari atenda kumenya kana kwi andu thiini thirika rithathi ni nginya trajectory. No iguthio withio na tondu na ithu tutikirwo ageni bururi uyu ri ungirora video ya mundu ucio rathi akihuragiriria marithathi ngari-ini. You can tell by the way mundu ucio rahandu mucinga. He's a trained expert. That's a trained person. Ucio ti mundu ronire mucinga ira. That is not a gun. Mucinga ti muti wa icembe. You require training. Yes. Handling ya mucinga ni rakwira ucio ni mundu trained. You see turathi kuingira mwaka wa campaign. Tutie turaingira nginya thiini wa campaign. Tukiona such intolerance. And you know the political environment is slowly getting polarized. Very polarized. Undu ucio tumwe na hanini. Na ndoguo ni undu ufati gukumithio tondu ndui rucio ka happen ku. Rucio no gukwo kanitha kwanyu. Kana ucemanie na kiundu urio maundu-ini maku. So ni kiundu kingicemania ungicemania nakio anyone anywhere. And you see kanitha ni ya mundu wothe. Anyone can go to church to worship. Kugoca na guthathaia Ngai. Na kanitha ni kundu kuria mundu akoragwo na thayu muno. Ugithie ku ugithi kuhoya na gucokia ngatho. No riu tutuikite ati bara cia giciaca riu iretaragwo makanitha-ini ri. Nigiko gia thoni muno. Tiyo gia kanitha, where is it? Even the fear of God. Tondu gukihoya gwo Ngai kanitha. No. Na tondu ni twamenyerie na ngwiciria na watongoria makiuga atiriri akenya tunegenaga tugakira. Ndauga tirita ria mbere kiundu kiu kirekekire retirari ria keri ona tiria gatatu. Na oria turathie kirathi gituikite more bad every time. It is very scary and confusing in equal measure.
tondu aiko siasa cia muthemba ucio cia superiority battle ciritwaragwo kanitha nginya tuona tear gas kanitha. No, it is very wrong. Tukiona horo cio Kariobangi. Yes. Kwari Kariobangi, kwari Mwiki, kwari where else? Ni kurari Gatundu juzi. No thaya. Riu keira kuria weti motha nikyo kira kiririe njano. So you never know next time keuma weti magega gucoka githie ku na gigakorwo ki how bad. Na I have two reasons cia ku blame thirikari. And I don't know direnda gu conclude no urekire kana no taneka, but I have two reasons cia ku blame thirikari. Togo ri tirita ria mbere. Tiria keri, tiria gatatu. And you know ne kure kindu gitagwo intelligence wing. Ya thirikari. By measure of kiundu kiana handikari, they would have expected something. Nduri waigua mundu nyitetwo akahingurirwo thitango rita ria mbere ria keri ria gatatu na ria kana. So nikyo ndiraga I have a reason ya kubure muthirikari because kwaga gutacokia makinya tondu andu acio they are not aliens. Ni mundu unge pinpoint o ni ngania uyu ni ngania ona ni maraposo ku social media no kaigwa they are being identified positive. No gutire mundu uri wanyitwo akahingurirwo thitango ni undu wa giko kiu. You know, it is saddening. It is very saddening. And watiri ndukaigwa horo tocio muthigiti. Ndukaigwa horo tocio tempo cithomagirwo ni uhindi. Kanitha witu wa Kristiano ri niguo tuike taru ni ukuhuthio piu. They can do anything and get away with it. They tuike ta iwanja cia drama bara na nginya riu njikanirio ya rithathi. Atiri ona he muinwaini akiuga atiri ni kanitha wakwa mwageire kiene mukaotwe nginya nguru ngai tunyani na bunjo ici ciekuo. Where are we heading? That's where we are. It's unfortunate. I was listening to Kameme Kayukamu in the morning. I'm a big consumer of Arahoka. And I think the Amoro was so Tony Wabugu man. Of course, you had a big interview this morning. Ekwarayana Okengo. Dr. Fred Matiangi. Yes. My guide. The money from Abahus. Yes. Na tokeni moto do hari oi kaletari. Logiro niro hala taro gidi toy. Ona he hu ari ma thutha wake ni rio tuthondeka tupathi na rio nigetha ona mundu passport yake hito koguo tuna mundu cio nitatukuireirie. Daktari Fred Matiang'i. Aliyekuwa waziri wa masomo na usalama. And he painted the picture of a very intellectual man, which he truly is. No, Matiang'i is a serious intellect. He's a serious intellect already. Ona kiari horo wegi the school-based system that we have. No horo wa kiria giatumire Nemis Sergio. He was very point on. Na gotaka odo very important na atiriri. Gotire mufumo wa elimu. The curriculum. Gotire curriculum ekoragwo igana kwa igana. Tondu USA kwa yao, Uganda yao, guoko yao. It is about how you actualize it. Yes, to fit your needs. I want to gerero IGC, eto IGCSE re ya maju. Na turemwo kumetugata, it will not help us. So I was listening to that. And of course, Fred Matiang'i na Jubilee wako pamoja. He is the deputy party leader. Ya Jubilee. Chama kia Jubilee. Chama yetu ya Rugogo. Ajere ki unekyo kiama kia we can lay claim. Togioto utakiama gitu kia Rugogo. Ne Jubilee. Tone kireko kegi. Leo tugineana. Tore uri. GNU ne twakuonjire. GNU ne agatene. PNU ne toire. Ile okuo na Peter Munya. DP. No Jubilee tondu yana tunengera please them ri. Riu yo imefika kilele. Na kungigitarwo na kiama ni gitaragwo nginya hinya wa ni atongoria igana mathuritwo na kiama kiu. Absolutely. Jubilee is not a show over. Kwa hivyo chama yetu nyekundu bado
political ya Jubilee. Na there were some shake-ups here and there. Kiama-ini. Last week nindiraiguire matangatha changes. Modo Monan stickire. You know, there are some positions in political parties well, by the book but in actual sense those are the face of the party. Na nekio iguaga muthuri uratu athagikio ine gia senator huku Nairobi acoke ye moko na thutha akauga mimi ndio Sifuna na kwa sababu ya grace ya Mungu mimi ndio katibu mkuu wa ODM. Yes. Secretary General. The SG kiama-ini ri. Ya secretary to turia ingi. Twaji hau. Secretary ti aigi. Yes. Riu waigua muno ni hani SG ri. It tells you that is a shake up. Yes. Na ni ndacira riu mwaka uyu ni gukoretwo na shake up, especially riu ciama ici main cia giuteti ri. Yes. Ndĩrecirio na mbaru ndĩrĩ kũraihu. Ndĩtigetie mũno. Ona mbaru kũrĩ andũ mariuga vai. Kũrĩa mũndũ ũrĩrwo meigethi. Utatoka hapo. Negera ucio. Rudi nyuma. Hao waine. Toka ya inyu muriana. Toka ya. Okay. Ndauga mũke haha. Acio maingire hau. Yes. Muthio haberia. Aya, tathie ibere riu. Ye ibere. Na atiga ugatiriri. Twakinyirirwo uyu ri. Raini yore. Urenge. Ona baro muthi ni nyonire mauma na NGC. No, there's going to be a shake-up. Ciama ciothe nene kwina ga shake-up keho. Yes. Because in preparation for the general election next year. Of course, you see, do you can ona balloon yekiretwo muferethi no kahingũrĩrwo mai. Yes. It starts expanding and expanding and expanding. How ni ODM wiri? Balloon ya. No hairwo muhereki-ini. Na nĩ mũhingũrĩre mai. No ĩragĩa mai. Na mai ti marenge. Nĩ makwaruka na gravity. Yes. No nĩigua. Ndakiona maitu wa rũgongo rwa kũu Aida Odinga he wĩra akĩrĩirwo na ti mũnini. I think it is the highest UN office we have in this country. Ucio nĩwe yarĩ na Mukisa Kitui. Daktari Mukisa Kitui. Yes. Nĩwe netwo rĩu Canon Aida Odinga. Yes. Nĩarĩirwo wĩra na arakiuga she gladly accepts the offer. Yes. And you see, why should she not? Lekio wĩra ũcio tondũ no rĩu andũ mekwanjia kuga wetiga ũtindo tũgwetera mũthuri tigana na siasa rĩu reke erutĩre atigana na shenanigans ciake cia kĩama tondũ kĩama rĩu warora Sifuna warora mũndũ gwĩtwo Babu Joho mũndũ ũyũ wa Winnie Odinga kwĩna ithe mũkũrũ ũyũ wa kĩrĩa senator Oburu ũyũ ũrauga ODM chunga ground ODM economy ya sawa wapi makono ya Raila na yangu. And there is a vibrant side, and you will remember ODM during the days of Baba. Heka odwarigagiriria takau. Yes. You silently. Nitwamenyaga ndarakena. Na ndakenda kaundu kau. Na kĩoto nie Men in Black Korea Kasarani. Na mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩona Baba atanokire harĩa arĩ, niwe ũgũbangĩte. Leo Jubilee ni marambire wakafanya ile kitu. Munani stikire. Ni kwamba kwera hau. Mororeja. Ni kwera hau. Wewe. Kioni. Hera. Sijania ite.
Thiĩ kĩu kĩngĩ. Ati kĩu gĩthutha. Rũĩ wengi. Cia mbere. Mumpe hapo please. Hapo. We. Kenta. Moita. Wewe ni hapa. Lola chele kuja hapa. Kaa hapo. Yes. Very good. Yo. Thank you. Brother. No, okay. I thought this good lady of Jubilee. Pauline. Pauline. Tati de kasho na. Alafu ushomore gate kamwe. Ushomore gate kamwe. Unyitithanie ici ingĩ. Nari. Eheria gĩtĩ agĩe njĩra. Teratere. Niki moiga matiangi haria. Nyoka goke hau waikaraga. Akoe guoko guku. Yamu. Yes. Na murata witũ zake Kĩnuthia nĩ aroneirwo handũ kũndũ kũu. Aroneirwo. Kionia koria. Mimi mnataka nikae wapi? Borugame uguo please. Rugama uguo. Nĩ ũrahang'ĩrwo. Ite nĩ nyingĩ cia kocia tomanwo. Aya. Pauline hau we sawa? Sawa hau? Hadi anyo gutindika wo. Yes. We sawa. Kwa sawa. Very good. Moita. Hiyo iko katikati ndio yako. Kionita negira cio notebook wewe nayo. Haya kukwandikire ta mune. Mune. Mzee, uko sawa? Fred, Pachangi, uko sawa? Hapo sawa Good. Naenda vizuri. Nice. Na wewe ndio please. Carpet ino yako ro ya huru. That one is going to happen to every major political party. There has to be a shake-up before any major elective event. It is going to happen to UDA. That one is next. It is imminently inevitable with ODM. Yes. Just be looking at that space. Now no to amaturia tunina tu twarahukagira. Yes. Tondu andu aria matanonerwo. Aria mokiririe ite kuria high table. Yes. Aria merwo kwenda. Sho. No nginya methe wigitio. Yes. Makauga kundu kou. Andu. Ndarutwo njoetwo iguru. Nĩ ũru mũno ndarutwo nginya mbere ya ciana ciakwa. Na nĩ ithuĩ twanjirie mwaki ũyũ. Tũkarũgama na kĩama kĩu. Na ithuĩ tũuga gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Makaingĩra kangi. Yes. It is going to happen. Rĩu akuria mamohetio. Ona kũrĩa mbarũ-inĩ rĩ. Yes. We ngoja. ODM, that will be loud and messy. Yes, it will be loud and messy. And it is going to have casualties. Yes. Ni siasa. Ure. Arsenal. Na Man U. Niwe wamenye wega. Wakorwo mwandĩkani. Na nĩ wĩigua gwaku ũkĩgwĩtwo mũbira wĩra-inĩ ndũgatanye a lot of productivity ũmũthĩ kuma kũrĩ andũ a timu ĩho ĩtagwo Arsenal. Nĩ irumia. Hivi jana walichabangwa wakapigwa kichapo kweli. Na kaũndũ kau nĩ karamarakaria merwo ũguo. You see what happened? Tondũ ndikire mũrori wa mũbira mũno no ntwerogĩa na vilivo handũ. You see Manchester United fans are very noisy. Very noisy. And you will never win an argument with them. Ono ikoro wĩu and for some reason ũngĩanjia no ũmwe even strangers moka maingĩrĩire ndereti yanyu
wewe wacha Man U timu kubwa, wewe unasema nini wewe? Wacha na Man U, wewe ni timu kubwa. Bao gani? Unacharaza mtu. Kaja rogoria umere atiriri ati bao no marafugire ya mbere. You see, it was a very okay, in football it is the end justifies the means. But that goal ti o mare thire. Ono ya defender thia gocokeria goalkeeper. Ira ukinyo ngeroka gabetie shu. Rogeria komero kuriha. Bao ni nini wewe unasema? Mbona wewe hukufunga? Wao mbona kufanya hivyo? Ndoge maigwithia. And you see, ate one ya magwira. And you see mufiro ucio ri aria maraigerie bao mbere ri ni Arsenal. Na ndretikirie Manchester United ri they are the chair people of noise making. Todo ira akirire. Rĩu ũrĩa marĩ kamuga na gũgĩkirwo egũkĩra gwakirwo na ikaciga na igũrũ cirakirire ki. Arsenal they celebrate and then they keep quiet. Yes. Dini ya Man U maraigeririe ya mbere. Manchester timu ya wazing. Wewe unasema anwe Man U yakuyothe makona tutabi. Oyo kosa pota Man U na we muciake hamia Chelsea. Etha mwegitio ngi. Etha mwegitio wa timu ĩrĩa sapotagwo nĩ Anja Ikahiũ na Coconut. Andũ a Man U nĩ marĩ mĩĩrĩ. Manchester nasema nini wewe? Oye mwe Cameroon we ko Manchester ndaraheka ũhoro nĩ gũthũka. Arauma wa Buru nĩ marakimire Arsenal timono just 2-3. Yes. But they say a win is a win. No ke kon Vince Manchester matio ya tiriri. You see, there is the beauty of the style and how you win. Yes. Etaru modo wa gwira mbeca ri. Ndahana mundu thukumite miaka 20 agecoka. Ndahana mundu wari aroto. No Man U geria kumera ati mliangukia. Si wangeangukia pia wao nini? Si walikuwa kwa uwanja. Game ni 90 na wakaongeza zingine 7. Sio kwa dakika zingine 7 za kuredeem. Wala sema nini angalia mtu Manchester timu kubwa. Umothe ona kurewe kila wothuti. Mwakile na jasi. Yale kitu hau thutha. Kiogora. Musemi na ne dona igana ono guko na giororanga kiroga kone akime ne ado Manchester United ri one makoro ju tondu Arsenal ri ni mekira jasi ni mathomete ni mekira jasi yandikitwo ritwa Arsenal. Yes. No ni makoro makuite nguo ingi in case kingi agakuiga maguthwo mekire burana mainoke ni makoro mehariirie ane Arsenal ndo ndaro magira Premier League no ri matikoto makiguthwo. Riu hopes were very high yesterday. There's even a time they almost had 9 points makiamba makidraw maishoka. Riu no na Man U riu gwishia yukite ni number 4 ama 5 muthoni. I think sasa kwa number 4 kwa hiyo league matiaje top ine top mzee unasema nini? Mathondekete kija top 4 riu mathie top 3 matira heko horo on Maragu, it still doesn't matter. We won. They are number 4. Thanks Muthoni. In the Premier League, on the table. Sema cheki table. Wewe unasema nini? Table inakuambia. Sema nini wewe? Arsenal ni nani? Mahoyo kagongo macoka makarumio game igere kirumaniririo. No Arsenal maji ya kurihwo ni maigiraga streak ga kurihwo. Dio ni atia guthiaga. Arsenal no kiria mekite ri. Yes. Matire mundu maingi and they are very consistent. Yes, they are very consistent. Either a win kuguthwo makatuga consistent kurihwo matu ocida matuga consistent.
Ewana uko mutambo ile mekuri na ithwe muno. Ikina DJ Karizo watu wa Arsenal anakuz. Mugo wele we. Manchester United. Yes. All over the place. No ru adwase no ndugatidio kimathigithire uhoro ucio. Ona mo matina roka. To Bishop Ben hari ariri. Machos. Ndaigire mara. Ndaigite baunis. Da nora to mara cirare yiri. Marakiririo nemwe. Walikuwa mekelea. Bet ziliungua boss. Adwa Arsenal aria mararire ni aria maraugite a first team to score makaigira Arsenal yo mararire awinire aje dei wa Arsenal ni marabatithitio kona United andu maraigira yo na kona Adwa Arsenal mauga digithia we endo icio rangira ta digithia athi kumwe okande ha mbeca ciakwa kira tunyetwe ne gugutunya tunyete ni guthama ngithamite guku weke thimu thie nayo they are very moodless today no ko muthuru waku ni wa Arsenal muthi handle them with care from yesterday give them at least 3 days to achieve leverage Hado maraika rago makaririkana makaumwo ni ngoro Nore mwanaira ni akirire raika rago Arsenal maana raika na makaumwo ni ngoro le mamereria ino ciana citu na no marahuranaga hindi wengi no mere rucio rungi ni mugacinda rucio matiraire wega na manuga sipokuwa ni hiyo bao hiyo waliangukia hiyo makero kuangukia nini mbona nyia mkuu kusimko kwa hiyo kiwanja mungeangukia pia Arsenal kitu gani Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija. Tumesija. Nefudika mwetire. Arugamanite ona athuri a kanitha kuria tungataga. Niki morania na athuri a kanitha. Yuzi fundika mwetire. Ni fundi wa nguo. Yes. Oh, ni Seremala ni waba. Seremala ni waba munene. Uyo ni fundi wa nguo. Teira. Ni teira. Ni teira. Na ni arike raini yake etagwo Kamweti Fashion. Well, ni aganairwo ukorwo you know hand tailoring is very good, is hands on. Agotumira thuthi ni kutuika ni arenga ngoro ria yagirire. Yes. Oguo ne fundi wina experience ya miaka mingi. Na gwakinya ni runo uri ake. Wagirire. Ne fundi we tutagira wira mwega. Riu ne kurakigita riri. Kwa ori ni kuretwo ina challenge. So ni kurete in numbers and even in the quality of delivery. Na niyo ikanitha nyingi kwaya ithaka. Igongora ni rihemaga muno ona ni gucagia nginya acirika. Yes. Na gatue kanitha gatuika lively. Ndwe kuina na kuone kuhoya ke. Yes. Ni ukoraga nginya tu kanitha wanyu wa Catholic. The choir is very much part of the liturgy. Very. Yes. And it flows. Even in Anglican church choir ejegari ni thakara. Ni thakaragia. Yes. Riu challenge ya choir kwa fundika mwetiri ni ati matikona identity. They don't stand out in terms of uniform. Oh, matire uniform. Matire marahota kumegia. Ni makoto macokania tubece no tuko twikatia. Matire maraigania mbeca. Matire maraigania mbeca cia wikatia. Cia kugura uniform. Cia gutumiro uniform. Ona muno cia kwa ni gutumwo ituma. Muno ikoci cia gutuma. Special rugongo. Tondu ngihandu liwe ya kugura ni ukugia kindu gitagwo mosaic. Marangi ni megutukana mae kuhanana. Turauga mwenda kuga ni mbia turaria muge no cigutumwo ni fundi uyu. Umwe.
How tiari atwaragireria please. Tondu guku ni kanitha Ngai no thia na onda. Some things have to be dictated. Leo ne wikoto kuna challenge. No recently he muthuri o wa kanitheo ndakora ku rugongo we athuku magiro kuja Irobi nyaragetetwo harambe kanitha andu ikanitha nao ndikire mihaka utanari nduri mihaka ya wewe muhindi wiu you can donate. Yes. Leo muthuri o gwetwo Kaigwari aragethie ku ena aratakia tatu omwana ni muaria Muithiramu nakimera kuria ndugatagari njitetwo kuri undu onake kiruta wira nao ona ni ekira akanju cia Ithiramu ria kwina maundu make mao. yes aragethie thoko ruhi turiti Kaigwa ni ukatune kiria tureheire aramera ni gukite na ngiri ciakwa 500 ruhi ruge ni nyuma nageni ucio abatie kumagario nginya na ngemi. yes ni nyuma nageni na mekunyumagaritira tutawira na ofia sara kuria Nyairobi North Eastern na Marid onao ni gwenda moke na makienjikiririe gwajia noyo gwitwo Imran Imran ni muhindi. Imran ni muhindi. Yes. Ayoka mimi na burai sana wakati nyinyi naita hapa mimi hata kwetu wakati sisi iko mambo yetu taita nyinyi. Sasa ndugu yangu sema nyinyi takatengeneza kanisa mimi sema kama Imran tabati ya nyinyi pesa 250,000 250,000 gamige auga giri magana mere mafesta ni ndo mahe to kuo 250,000 na mimi naita rafiki yangu kuja Ibrahim hata wewe sema kitu hayema na Ibrahim mimi rafiki kabisa ya Gaigwa engineer Gubba sasa nafanya gasi na yeye sasa yeye Gaga aliambia mimi iko shida hapa kanisa nataka jenga na Mungu ni moja si kweli si Mungu ni moja sisi wote naomba na buru Mungu moja sasa anakuja alikuwa maambe mimi iko hii watu ya hii watu ya wimbo naitwa watu ya nini hii watu haba naitwa nani Gwaya akasema Gwaya kuna shida ya urfum yao sasa mimi kama Ibrahim nataka sababu Gaga rafiki yangu amesaidia mimi kutoka hata baba yangu nataka nijitole ninunulie watu ya Gwaya urfum yao wakae sawa nani nagua fundi ya haba ado maraga Amori aruatia arori ya fundi wa guku ungituma ni Kamweti atafundi gani fundi amesema nani Kamweti majungaji takubalisha mimi nasimamisha Kamweti hapa mzee ni sasa aya Kamweti fundi gucha watu yako Gwaya yuko ngabi ni kwa master kwa mureigana turiothe tutuka ata wanu iko kama 31 iko mimi kama Ibrahim nataka uone batia mimi bei ya kushona kila moto moja nguo yake ya Gwaya takuwa pesa ngapi kila moja yaje kaidhafu itakuwa hivi andika itakuwa hivi 20,000 kila moja aya sawa mimi nitatoa hiyo pesa tabatia Kamweti yote kila mtu 20,000 wa 20,000 watu wote pesa ngapi fanya 15 mimi nafanya bei mzuri 15 sawa Kamweti haya sawa 15 kila mtu yes no haya kati uhoro rathira leo ni hole tuwekire Guo Kamweti ni aratumire na tondu mbeca iraneanirwo kanithani kiamane kire ikarathi giko na atiri Kamweti ni arahinyiriirie mugeni uyu muno ali overquote yes tondu na huthirite material maria ma ngore ria ya goro muno ri guo icio no ciokirio mundu ngirici inya riu hena 11 athuri akanda marauga atiriri citigo ihoero cieka kaundu kangi Kamweti arauga atiriri tondu mwako matikire marariki yes Kamweti arauga atiriri mundu mathogoranie na woria
Okay. Never wanted your thogora kana nenie chairman. No warugamirio king'ang'a-ini. Oriria atia tondu aririe Ithweri. Oririe mundu fundi wa nguo no gukirugama u. Kamweti no. Niwe. Akenjoria nguo igotumwo na mbeca cigana ngiamba ngimwira cigana. 20. Akiuga atia. Tuikaikurukie. Tugikinya ha. 15. Makirehania nao. Marehanirie nao. Marehanirie na kanitha. Atiriri. Riu ha niho turanjia kurira. Ora wakire king'ang'a-ini andu othe meho. Nie ne hunjagia goko. Nie ne kanitha. Makirehania na kanitha ko. Arehanirie na Kamweti. Ciringi 15,000 o mundu nicio njeteire haha. Anderiuma mwanengera. Nguo nĩ atumĩte rĩu. Wakone mũgũcirenga gĩcunjĩ okorwo gĩtagio kĩa hinya rĩ. Mũkĩrengere gĩkĩngĩ-inĩ. Mwĩrengere. Si mũgune. Toti nĩ ndakĩrutĩra. Nĩ muone menye kĩrĩa ngũcokia kĩ? Kanitha. Ĩyo nĩ ndũgamano. Arauga hau kanitha ina make matano guo. Me mbeca. Koratha. 15,000 times 31 people. Yeah. It's a lot of money. Vaya kumurathi. Ona tondu mbeca ici wonera guku ri. Enyura kiri enyura. Tiga kundu kuri. Gire nyura. Hesara hani ya mutungatiri gwakwa. He uthi. Hengora ya he coka ona magathi une mbia ciakwa uguo twarikanire tukibagiri na muorio cio ngirihwo muregere nacio nie ndarihirie wira ona we ri waku tondu we othie ogithoyaga mibao ri na nginya ni murutaira na cibo mukaia andu mitiri yendo ri uri urenda chairman kamundu ari getunye ruo kuria mwathani nake akiuga haki ikoro iku arauga mbia ciake anengerwo o uria arihirie. Yes. Rona aria matakauga atiriri niona tondu ni nguthie mbere ya guthie mbere. Ona gari guthie mbere ti waira. He is spoiling for a case. Spoiling for a legal battle. Ne guthie mbere. Na mwana mbia icio o kanitha ngaurugamira ha. Hau. Yeni. Tondu turagithie iguru ririko chairman. Yo tunyani. Kamutira ga 15 per head. Nengerwo bari. Yes. Nguo ile diare ira. Na maina nacio sande. Pass. Pango. Na ndikwenda maceki o ogwa acirutire ndeirwa ruti athire na ndi cruiser yake thutha akiruta gikunja muna. Na banje kire thogithi-ini. Ni hayo kiria kingonie. Yes. Na nikara mundu ina miatha ici menye mukone ti ogwo maruga ati mukone hangiri 5 ikomi monjie. Mugutunywa ngeti Kamweti. Atiriri. Cai goko gwito uma ciringi 10 ninjerete bururi ndanagorerwo cai kundu gwito Kebiski 300 gakombe kindu kiendagio ria mwene katia auga muri mafundi nyue yenyo mwarihirie yatiriri mutitongorie kigongono Fundi Kamweti, he is not relenting. He is not relenting. He is saying, giride ke herio na ke. Ona ciringi. Wira ndarihirie na ndakuira 20. Ngikuira 20. Tukibage na mori ucio tona ndi kubage ni ndino kaira mbere ya andu no ndo murenda kuhithirira muno nguthondekera mucemanio haria mburoti thande mbui ire andu macokanirire
njuge ndi mutunye yes na njuge ndatunyirwo kundu kuria tigiti witu wa matuini uri mutinge tuke kuria tuthia bengi ya muoyo nduga maneo tinini amwetia na thaisi aretha na namba cia muori uyu utuko na muthenya amuna niri mbio ile pesa uliwacha kuna toria neme walikata huko njuu waisi na sio serikali ati manakata usuru ba contemplate como hebese icio mamwarerie kahora kana he kindu gitwe kwa ngetigira ki kanitha na tumathire twake twa kanitha kiambe akirie yes dia reure mutumia Edru Timokenu mutumia wa Edru arakario no ndondu andu leo wegati riri ni mundu you know there are some people who have some networks that don't help them directly but when they refer you ni okuago no rito muno yes kuri andu meho na no maire yes makoragwo ro uguo no wiragwo atiriri gathaia akoro urenda wauga wina certificate ni taito erete thina niyo ina thina mutation ni mwekite ni twekite ndio koni urenda horo cio ri he muthuri uguthi ukore handu hetagwo nyama mithi yes witagwo Gacau ucio gutwara nginya ku na muthuri ucio akwira akwandikira gathathi-ini hura namba yo mwene ni Gacau bas ugathi uteithike tena maundu maku mothe mekate makarungara Andrew is that kind of person yes he mwanake waku morgongo rwakwa oi aratumitwo kirothio kuri Enduru umwira wi wa mbari yes ino itu wa mwira wi wa uri ni akunyita mwira wi wa Wagakuno yes itwa ru ndadigitwo niki nirio yes mwanake okari mwira wi wa Wagakuno riu we niwo twetu au ni ndwitwo guka wana kuria Gaicanjiru kiogora ni wacenjirio ria githuku kana wakuiro ria gukaguo ndia cenjirio koguo ni warubutho Alphonse leo ari futhu jitawa Alphonse kiogora ndi ndakena tondu muthuri ucio ni twari urata muno ona ndakuona mauthi mau ona tigane nie ngikuhunga ri we mutheri we muthuri ucio ke mutheri ndio ona maturamu mao kuona njirigite na muguku ri yes niwe wanyonirie haria ndamagurire niwe wanyonirie no ngithianga hari ari ni ukuona mibao wi hau twahanda nake tutanoka kwirwo ati ni nyua mai make marui ale tumiri yangite mbao ukiona tia mwanake wani atari we yu ni wira ni athomeirio horo wigie testing ya inyuo ichikari Endru aramwandikira karatathi na mwana uguthio na gaka kundu gwetagwo Kwaro yes wanyitana ile ndo Kwaro ni njui wa Kenya waini uge watumwo ni Endru kifuna yes ai athie ko uri very fast interview within 2 weeks wira permanent yes yes Andru akire muhiu yes na tondu Andru kifuna nake no mundu wa mumero wake ndugiragia indo nyingi kuharuruka mumero wake ri is a dual carriage way leo kwa mimero wa nwe wake ni dual carriage una mimero ya hono kine wa nwe single no irio tu na mai na chai beverages soft yes leo wake ri ni uri nginya diversion na sleep road
he mwena wa irrigation na ke irrigator na kindu kigagatagia mara yes auga weri ndagia kugagatia mara yes na ninge miaka ĩrĩa kĩrĩ nayo ndangĩkigirio gũkunda yes rĩu mwana kĩrĩ ũndũ wa ngatho rĩ na nĩ agĩũkire gũgĩcokia ngatho kũrĩ Andrew rĩ Andrew aramwĩra niĩ ndikwenda mbia ũcoketie ngatho rĩ icio nĩ njiganu no aramwĩra tondũ nĩ aiyĩte anenehetio rĩ he package ya heagwo sample o mũico wa kiumia nĩ arĩmũtũmanagĩra rĩu o kiumia rĩ hega tuthigo kaga kwa Andrew tondũ Andrew nake ti mũikari wa gĩcagi ndikano amenya marũrũ ihe gacagi gakoragwo hau marũrũ he gacagi kena hau thutha wa marũrũ yes gacagi bera ti andũ aingĩ makoi gacagi ũngĩthiĩ na bara ndũkaingĩra no gũkwĩ ndanga he gacagi gakoragwo na hau na ti njatha-inĩ nĩ area icio akorwo hau nĩ arĩ wari hau na tũraeragwo enderie itonga ciambatia kauga nĩ gwake rĩu he gatuthigo kaga hau o Friday Katoni Gasminoff o Friday ametura ya misinga yes akabangwo rĩu mũtumia ndarenda ũguo tondũ auga Friday yakinya aigua mũthuri wake akiuga agĩka mathabu ma ekwanjia nerĩ auga peke ponke tondũ Katoni ekuaga ici mĩture 6 na nĩ etaga arata arehagĩrwo 6 pack o Friday 6 pack ya misinga ya vodka yes na nĩ etaga arata akamenderia and subsidize nĩ arata kia atirĩrĩ why pay more where you can afford yes at Andrew's place and affordable throat irrigation and arauga Chesa araheana bure to Chesa nĩ maĩ gwake nĩ free na nĩ arera andũ atĩrĩ na mũtengerie kwĩ riboti teno erokari Jumen wengi ziakete kwa matiramu leo wake nena hau ona tinjathainĩ pase marũrũ itu ona hau thĩinĩ nĩ handũ ũtangĩmenya ũtarĩ wahathi kuna kitongoji kikona hapo aikaragĩra hau rĩu o Friday arauga mahũthũ oi no mũke na gĩkonyo gĩkonyo nĩ akũnjĩrĩte nĩ kwambĩte kũhiũka na thĩkai no njũkage kwĩna kĩ ũkai na gĩkonyo na marũbũ ndirango mũtikagĩrie gũka nake gũkũ wakire kũrĩra gũkũ ta mwana atĩ kwĩna kĩgoto nĩ kĩgũkoragwo ũtaramenya ũmũthĩ nĩ rĩ ũka ũmũthĩ nĩ rita rĩao rĩa kũgũra mahu mena nginya feeding program nĩ ũndũ wa kũgitĩra mana na nda makamba kũmĩarĩra nĩ ũndũ wa foundation marauga nyamũ ĩno nĩ njohi iria ciĩtagwo cia mĩaki ũkaigua mũndũ eta njohi hiũ mwaki nĩ endaga ĩgakora kĩndũ nda mwaki rĩ tigo ihũyũ Othimia ando ndarakenio nĩ ũhoro ũcio atĩrĩrĩ ndwandĩkithia andũ kanitha ona ũrehagĩrwo mũndũ andĩkithagia andũ kũrĩa oe kaini yes rĩu we tondũ wĩ wa cacirĩ andĩkithia andũ kunie ndikũgirĩtie oithia mapasta na ndũgũkĩnjathĩra gwakwa mũtumia ũyũ arata aya nĩo macokagia hakiri ciakwa raini wandindie gũkũ na inegeni tondũ ũteng'eragia mĩario ta mũcaina kana kameme kehe mahiga merũ waragia ũteng'eratie gũkĩra nginya gathuki andũ rwaikara ũguo wikendi njeci ya mũcinga nĩ marathiĩ nĩ maravetia andũ
Ikonone to ero akuveti andu. Ena ginya vetting panel. Yes. He's not admitting everybody. And a vetting panel. Ya kuwa mundu ungiingira into the what? Into the cocoon. Into the merry-go-round of vodka. The vodka partakers. Yes. The Throat Irrigators Association. And Mahu included. Yes. Mutumia yaro we athondeke oki mataha. Ago nonga wekero kio turagwitia. Nonga twembia cia uko turahutia. Akombori akune ndiranywa mbeca ciao. Ona ndogire tio ande ni oe kaine. Oithi andu. Ona yore hagiro. Kabox. Daddy Friday. Every Friday. Yes. Na akiageta kamiti. Yes. Kila Friday kwa Andrew ni sherehe. Ni sherehe. Akona form. Sherehe o'clock. Wake kureto habanos. Ni arata. Alo atolea form.